Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa yũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. God bless you. Ngai amũrathime inyuothe. Yani umeenda tu hivyo. God is good. Ngai nĩ mwega. Mami wa Njogu na family yothe, brothers and sisters, na aunties and uncles, na grandchildren, great grandchildren, na mũrata wakwa Njogu, na kanitha, my fellow leaders, the governor and the members of parliament, na family yothe extended, marafiki, andũ a Kĩhingo, andũ a Njoro, andũ a Nakuru County in general, na andũ a Kenya. Wa ndona twĩna andũ kuma kũndũ guothe. Nĩ mwageithĩka? God is good. Niseme pole sana mam, ndehe tu pole ciakwa. Njuge Njogu atũire mũrata wakwa kuma kĩndũ 2013. No niĩ ũrĩa ndaigua haha Njogu, I also pray for you. Atĩ Ngai aririkane tu kaũndũ kamwe kega rĩrĩa ũrenda ũndũ waku ũhingĩke. Akũririkanĩre tu kaũndũ kamwe kega. Tondũ ndaigua andũ aingĩ, so many people here, maria kauga their careers are due to your mentorship, na angĩ nginya kuga ũrĩa wamaheire those opportunities. Kaingĩ Njogu andũ maingĩraga handũ makahinga mũrango thutha wao, kana makaingĩra handũ makagũtha ngathĩ ĩkagwa thĩ nĩgetha arĩa angĩ matigeke atĩ. No we nĩ ndona wĩ mũndũ very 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 different. So may God bless you. Na korwo harĩ ũndũ ũrenda, na niĩ ndinaigua no nĩ njiguaga kwa umbali, harĩ ũndũ ũrenda, no ũkorwo nĩ ũgũtwĩra tondũ tũkĩrĩ o aingĩ, no tũrĩ o gũkũ, Ngai akuonekanĩre. Nĩguo? You are a good man. You are a good man. Rĩu nake Gathambia aranjĩra tũine, ndanjia kũina, ndacoka ndaririkana crowd ĩno ĩihũrĩte andũ a kũina, ndaconoka. Tondũ niĩ Ngai nĩ andeithĩtie hanini no ndahete thauti ya kũina. I'm very very, I can't, my friend, ũhoro. It's nice to see you. Njoke njuge ũmũthĩ is more a celebration of life. Tondũ nĩ twaigua about ithe wa Njogu, ũrĩa wothe, he really, o njuge ta our women rep Lisa Chelule, truly that, tondũ kaingĩ nĩ tũiguaga andũ matirahota ku understand twauga hustler nĩ kuga atĩa. Rekei tu ndĩmũ explainĩre hanini na example ya ithe wa Njogu. Nĩ twathoma history na twaigua ũrĩa nginya aumire gũkũ agathiĩ nginya Uganda kũhaco, agacoka agacoka akahingũra nduka cia gũtuma nguo, ageka ũrĩmi na maũndũ mau mothe. Nĩ kuga mũndũ ũrutĩte wĩra, yani dignity of work, kũhe wĩra gĩtĩo, kũruta wĩra, kũruta wĩra nginya ũkauma haha thĩ biũ ũkahota gũthiĩ igũrũ mũno. Hau nĩ sawa? Nĩ twanyitana? Ũguo that's a true hustler twĩ haha gũthikwo ũmũthĩ. Na ndacoka also ndaigua leadership yake within the community, ona mheshimiwa Gathambi nĩ agĩtwĩra ũrĩa ona ngorwo ndarĩ na mwana wa cukuru e busy akĩ make sure ciana cia cukuru nĩ irona bursaries na mabara nĩ marakwo. Ũguo that is the kind of a person community citũ ira need mũno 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 mũno. So I'm very glad to have gũkorwo na inyuĩ na ku have kũigua the life history ya ithe wa Njogu, tondũ mũndũ ũrĩa tũyaine mũno nĩ Njogu. Ngicoka ngiume hau niĩ ndĩraria ihenya ihenya tondũ nĩ njũĩ nĩ mũnogire. Thĩna wa kwaria thutha mũno, mũkoragwo mwarĩirio so much nginya tũgĩkinya haha mũrenda tu tũrĩkie mũthiĩ maũndũ mangĩ, na tiguo? Njuge atĩrĩrĩ, nĩ twaigua mũno ũhoro wa thayũ, na gũtirĩ mũndũ wĩ mũtwe mwega angĩenda gũthaka na thayũ, twambe twĩtĩkĩranĩre ũguo. Nĩguo? Is that true? No tũkorwo tũkĩenda itherũ na thayũ. Ũguo thayũ is a priority. Ona niĩ ndikuona ta kũngĩũka ũndũ gũkorwo gũtarĩ na thayũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũcoka hau. Mwaka wa 2013 nĩ twarĩ na ithurano. Kaĩ mũtarakĩaria? Mũtikĩreke ndĩmũigue. 2013 nĩ kwarĩ na ithurano. Nĩ kwarĩ thayũ kana gũtiarĩ? Nĩ gũtiarĩ na thayũ. 2017 nĩ kwarĩ thayũ kana gũtiarĩ? Nĩ kwarĩ thayũ. Na tiguo? Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩgĩtũma 2022 kwage thayũ? Niĩ ndikuona. Tondũ wa rĩrĩ, niĩ rĩ as Susan na senator wanyu wa county nĩngũkorwo ngĩrũgama gĩtĩ kĩa governor against Lee Kinyanjui. Nĩguo, na nĩ right yakwa tondũ nĩ katiba. Na ihinda rĩu rĩakinya rĩ, itĩ ciothe nĩ empty. O mũndũ akũrũgama kĩrĩa agwĩka atĩa? Akwenda. No tũgũkĩrũa nĩkĩ? Na we agũthiĩ aiguithie andũ, ambe atuonie scorecard mĩaka ĩyo 5 we Lee Kinyanjui tondũ ũtũire gavana rĩ, kĩhingo mekĩire atĩa? Atĩ tiguo? Tume hau tũthiĩ Njoro, tume hau tũthiĩ Bukia, tume hau tũthiĩ Kuresoi, tũthiĩ Naivasha, tũthiĩ kũrĩa kũngĩ. Haro ĩraumĩra kũ? Gũtirĩ haro. Na mũmenye atĩrĩrĩ, as Kenyans we must also understand politics is competition. Nĩ gũcindana, tũtige kũhenania. Kana atĩa? No kuga nĩ tũracindana ti kuga kwĩna haro. Na ithuĩ tuoka kũmũhoya kura rĩ, tũgoka kũmũhoya kura na inyuĩ tondũ mũrĩ andũ ogĩ na mũrĩ ogĩ mũno kwanja ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ mũkũhota kũjanji. Kana atĩa? Atĩ tiguo? Na githĩ ta rĩu Kathambi mũtiaigua scorecard yake, mabarabara marĩa mothe arehete gũkũ na macukuru, tondũ nĩ nyonaga hingo ciothe akĩhingũra macukuru. Na by the way, baba witũ nĩ akĩte cukuru ĩrĩa ĩno, nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mũĩ ũguo? Kana mũtiũĩ? Ũguo nĩ ngenaga ngĩona mũndũ ũratindĩkĩrĩria ũhoro wa macukuru, tondũ no mũhaka tũthomithie ciana nĩgetha ihote gũcenjia maica mao. Ũguo ngauga niĩ ndikuona tũtige kwenderia andũ guoya, tondũ kũrĩ na andũ gũkũ mara specialize kwenderia andũ guoya, ta kũmonia mũngĩaga gũthura ũyũ mambara nĩ kuma werwo no. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩguo andũ a Njoro nĩ mũranjigua? Nĩ mũranjigua? Ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ũrĩa ũgathurwo na andũ metĩkĩre macindwo, magetĩkĩra nĩ macindwo. Atĩ tiguo? Tondũ kũrĩ maregaga gwĩtĩkĩra magatũra mahũrithagia andũ. Wacindwo uge nĩ wacindwa. Ũrĩa wacinda nake oe na mbere athiĩ mĩaka 5 mũmenye ũrĩa mũgwĩka. No tũtige kwenderia andũ guoya na inyuĩ mũtige kũgũra guoya. Gũtirĩ haro ĩgoka gũkũ. Hapo ni sawa? Nĩ twaiguana? And I can guarantee you that. Njoke njuge niĩ harĩ nĩ ndakĩmwĩra in 2022 Ngai enda ndamũhoya na mahoya manyu na kura cianyu gĩtĩ kĩa gavana wa kaunti wa Nakuru. Tondũ Gathambi nĩeka wega nĩamwĩra development record yake. Niĩ no ndĩmwĩrire as a senator tũtikoragwo na any development vote. Ithuĩ tũtiĩkaga development. Tondũ nĩ ũgũthiĩ kũmoka igua o bara ya senator ĩkũ, thibitarĩ ya senator ĩkũ. Senator wĩra wake ũkoragwo Nairobi kaingĩ in the Senate making laws na gwethera county mbeca, na cio mbeca cioka gũkũ gavana agacirutithia wĩra na senator agabuata nĩgetha akaika oversight akatua mbeca icio nĩ ciarutire wĩra kwa wananchi wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo kũruta. Hapo ni sawa? Na nĩ hotete gũtindĩkĩra nginya tweka one man one vote one shilling, nĩ ndarũgamire nayo nginya Nakuru ĩrongererwo bilioni 2.5. Ũguo wĩra wa gwetha mbeca nĩ ndindĩkĩte biũ. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ tuonete sheria irarehetwo kũrĩa National Assembly wiki ĩrahĩtũkire, rĩu nĩ iroka Senate wiki ĩno tũrathiĩ. No ona ciahĩtũkio o ũrĩa BBI yahĩtũkirio na hinya, no tũgũtindĩka mũno nĩgetha igwe na tũhocoke tũhope ciakinya kũrĩa magoti-inĩ nĩ ikaikio nja o ta ũrĩa BBI yaikirio nja. Na mũtikanahenio nĩ andũ atĩ anga BBI nĩyo yokaga gũsolidify ũhoro ũyũ anga wa muongererwo constituencies gĩsheria. Mwagĩrĩirwo kuongererwo constituencies every 8 to 12 years based on the population. Ũguo tũtige kũhenio na gũkuo itherũ. Nĩguo? Sawa sawa. Ũguo neyo no tũkũrũnda twahota, matũtindĩka ũrĩa magũraga andũ ĩhĩtũke, no tũgũthiĩ igoti-inĩ, hatikĩrĩ ũhoro. Ngĩkĩrĩkia njuge nĩ ndĩmwendete mũno na thank you very much. Thank you nĩ mahoya manyu Kenyans in general, tondũ tũrĩ andũ a thayũ, tũgũthiĩ na mbere gũkorwo na thayũ. Na ngĩrĩkia niĩ ndĩmũhoe tu mwĩtĩkĩre kwaga kwenderio guoya, na ndĩrauga ũguo ngĩmenyaga ũrĩa ndĩrauga. Na cia mũico ngĩikara thĩ ndĩna ngeithi cia mũndũ wĩtagwo Deputy President William Ruto. Nĩ mwaciamũkĩra? Nĩ mwaciamũkĩra? Njuge nĩ mwaciamũkĩra? Nake ndĩmwĩre na hasa tũrĩ huimbarũ-inĩ ithuĩ no tũtionaga makĩheana macungwa, tũtithiaga tũkĩheanaga huimbarũ tondũ mendaga kũigua atĩ tũrahe andũ huimbarũ. Na niĩ ndionete kũndũ kũrarĩo macungwa kana maburi. It's just a symbol. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndĩũka kwaria na inyuĩ one on one nĩgetha ndĩmwĩre ngĩmũhoya gĩtĩ kĩu ndĩramũhoya kura cianyu ndĩnyihĩtie mũno ndĩramũhoya tũcenjie nĩkĩ nĩgetha ndĩmwĩkĩre atĩa. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Njogu na family, may God bless you, may God be with you, na mũhe hinya mamu ihinda rĩrĩ rĩritũ na arũgame na inyuĩ ihinda rĩrĩ. No I am sure the Lord God tukoragwo tukihoya na tuwe matu-inĩ nĩ akũmũnyitĩrĩra ta family. Thank you very much.